moikarani onguona tokore ori aiya nikio kojera kare oginyo roge orire ta mwana ni maki marakara ori umo mahoya na matigo kinya Venus macoke we pastor ito araugire mundu we ni ndikora kuigwa cia pastor wanyu uko jitagira ki kwendaga ungobithie na mundu uyu thiku ici ni urakomba mbia muno uratwara ko na nduguraga irio ni urangobithia kana cigana 10,000 ate icio ciothe na ndore wira ningagucokeria ndona wira wona ku kae handu wirigirire ni ndakuhe 3,000 ndona ti gukombithia ni gukuhe nyoneka ndaruta gicunji nawe ugacokia na interest te interest nikora ucokia na interest kaisoni sawa ikondo ukienda ni sawa kejikae na mbia ciakwa Unioga the studio Adigiaga ka inspiration gagicoka bethe baby ndugukihe mbia cia session na githi ndurarihite ni guthi tutanathi we no nginya ndihe ringi no ningwaria na nyone kana nimegwitikira haiya riu tutikuria guku tondu mwihani muni na tungiririo rugete tutingikua we kira we na niguo ko umagarite ndiki murorania mana niguo muraikarite wega siro toko ruge nkimuranagia nimenya kire tukiu thina wakio ni uriku ni na soni ndakujira tige wikaragira haria tuthondekagira irio uma kada ikara haha iguru ndeka atia uma soni tiga wikarira hau tiga ngarari wakena baithe ni uno tsite tumitugo turia twina Suzy thiko ici tondu turiko to komba mbeca haya ona ni agwitetie ate rimwe ri aki thiko ona ndroko ni message ciakwo nisaidie tao nikopeshe tao 3 o inde gukomba tu riria mathire na gukugo ritritiri ndakimunegeria ngiricho 3 na riu ningi arakomba 10,000 ai ona ni ndakimuhete 5,000 ate karatwara kumbia he kana iya koro ena kimundu arahe mbia turi heaga mu we tatigana na ni namo no kuma Suzy ajie kuthie kanitha iyo njeru ni acenjetie tama kama siro kwenda warie nake ni ndigienda kuona mwana we ni akiurira guku sawa no hure hau kai siro kora ira niki ndahaka soni oya gitamba yo hure no tige maciuria maingi basi yo moikarani onguona tokore orimo tuthome hamwe na kuni konogama na lenga kuma sai kai tenei yo Suzy ke riu wina mithi ora tiga bithie tenei ibiriri ngai garai na Suzy nyue eo guo ndi athuka kai he mundu gweteire mugeni hingura murango niwe mundurume tondu arume mombitwo na cuma matiumbitwo na nyama ta inyu niki hau hanya maugama thio hingure sawa ni nguhingura reke hingure ci sasa kenga hingure mundurume ni mugambo arenda gukinina ngengere ngirithi Girawe. Modolo. Madani ofisi jitako pasta mwangi ndio kwa kuna Suzy. Madani yako siro tena. Karibu sana. pasta karibu Suzy. Madani yako shu. amen karahau Thank you. Ya. Karibu pasta. Thank you.
Oyo etagwo Pastor Mwangi na ni pastor witũ. Oh, Pastor Mwangi, gwikirire kawaini. Niĩ na ikeno cia thĩ tũtiguanaga. Nginya tũmaĩ ndũkũnyua. Tũmaĩ nĩ nyuaga. Tũmaĩ no indo cia thĩ bado. Tiga maũndũ macio, icio nĩ tũrĩtere tanga mũthenya ũngĩ. Nĩ ona ngwenda kũria mũrĩa cirika kanitha ũrĩkũ inyuĩ? Gũkũ nyũmba. Yani tutithiaga kanitha ithuĩ. Nĩ ngwenda gũkĩmũnyita ũgeni kanitha-inĩ wakwa. Ona in fact Suzy nĩwe my newest member. Nakaĩ kanitha ũkĩharagia mũndũ. Pastor, ngũrehere tũmaĩ. Njiganĩrire. Niĩ ona ndoka kũmenya kana nĩ ũrakinyire wega. Ndũngĩkĩmũhũrĩire thimũ handũ ha gũgĩtinda ũyũ kana nduma. Ithuĩ tũrĩ ta atungatĩri nĩtwendaga tũgekinyia nĩguo tũkamenya kana mũcirika nĩ arakinyire wega. Nama mũtungatĩri wega ndũkũnyua kawaini. Keno cia thĩ ndio ikeno cia igũrũ. Shiro, no mũtu excuse hanini twarie na pastor. No tuthi. Kĩnga kĩnyue kawaini kau ngwenda gũkũhe. Pastor. Ngai akũmĩmu. Yo moikarani onguona tokore